Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ aninĩte haro ciake na ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Gũkũ rĩu akĩũria aheo gĩtĩo na arekwo arĩe indo ciake kahora. Gachagua augĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ rĩu, Uhuru nĩ onekete gwĩkindĩra, akeherera ũteti na akoneka agĩikara ta mũthuri wĩhĩte gĩtĩo mũingĩ-inĩ. Akauga nĩ aranĩirie na atongoria othe arĩa athure kuma kĩrĩma-inĩ na kũmoria mahe Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo na matigane biũ na kũmũruma mũingĩ-inĩ. O Gachagua augĩte nĩ aharĩirie kũgĩa na gĩikaro na Uhuru wa Kenyatta, na kĩrĩa etereire rĩu no maũndũ mahorere na Uhuru ahorerie ngoro yake na etĩkĩre kũgĩa na mĩario nake. Augĩte Uhuru nĩ mũtongoria njamba wagĩrĩirwo nĩ gũtĩo mũno na gũkũngũĩrwo, no ti gũikĩrio irumi-inĩ ciana ciake kĩũteti. Augire atĩrĩrĩ, Jokes, gĩthurano nĩ gĩathirire na kahinda gakarĩ nĩ gagũcokanĩrĩria andũ ona arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ no andũ aitũ, na nĩguo ndĩraugire gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũikĩrio mahiga. Ona nĩ tũracirire na atongoria, ndĩramera nginya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ. Ona korwo nĩ twangethanĩire rĩ, gĩthurano nĩ gĩekire atĩa? No president witũ rĩ ũhurũkĩte rĩ na akathiĩ retire rĩ aheo gĩtĩo gĩake, na tũrauga gũtirĩ mũndũ ũgũcoka kũmwarĩria. Nake nĩ ekĩte wega agekirĩra na akacokera, akamũcokeria ngatho tondũ thĩna ũraumaga rĩrĩa aracokete siasa-inĩ. Na no tũraigua tũkĩrĩ tũhũthũ tondũ no twende president witũ, tondũ no mũthamaki witũ, no twende aritaye na gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ rĩu kahinda ka mĩeri ĩtatũ ĩna aikarĩte na mũthuri ta mũthamaki, na ndĩrera mbunge yaitũ othe president Uhuru wa Kenyatta aheo gĩtĩo gĩake, arekwo ahurũke, arekwo arĩe indo ciake, arekwo eke maũndũ make, na ithuĩ twĩ hau kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ. Na o rĩrĩa kahinda karĩkinya ngoro ciaroroha tondũ kĩondo kĩrĩ mathano matiagaga gũkong'orania, no tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Na niĩ njugĩte nĩ ngwaria na mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nginya arĩa marĩ mwena ũrĩa othe tũtũraga nao maroka gũtukũ, rĩu nĩ maroka mũthenya, rĩu gũtirĩ mbara ĩkuo. Na andũ nĩ manjĩrĩte mũndũ wa Gachagua tũcokanĩre, ũcio rĩu ũrĩa rĩu ndĩraruta wa gũcokanĩria andũ a nyũmba itũ, kũmĩcokanĩrĩria kũmĩcokanĩrĩria. Tu ningĩ mbatũ niĩ nginyinge ya jeshi ya mbirarũ tũtũmĩte kũrĩa DRC, kaũndũ kau maiguithanĩtie na mũgathe Uhuru wa Kenyatta na president William Ruto, tondũ no mũndũ mũgima na nĩ arĩ ũgima mũingĩ mũno, akiuga kaũndũ kau agĩkorwo president Uhuru wa Kenyatta nĩ etĩkĩrĩte rĩ, hatirĩ bata tondũ nĩ tuoka atĩ tũkehutie kĩrĩko kĩu kĩarĩa president Uhuru wa Kenyatta. Na president akiuga nĩ ũndũ wa ũgima na kũgeithia bũrũri gĩtĩo, ũndũ wetĩkĩrĩtwo nĩ president ũrĩa wathire rĩ, tũtingiuga tuge tondũ nĩ tuoka nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkwehuta. Kwoguo njuge atĩrĩrĩ, ũhotani ũrĩa mũnene mũno nĩ andũ arĩa maraugagĩria thigari citũ hĩndĩ ya maandamano, anga thigari ici nĩ bruto, anga human rights. Rĩu thigari citũ nĩ irathambĩrio na United Nations, kũratuĩka thigari iria professional thĩinĩ wa thĩ ingĩhokerwo ũndũ wa bata. Thigari professional itarĩ ũcuke nĩ thigari cia Kenya, no no ndũgĩciarĩria nacio tondũ ikĩrĩ ona tũgeca hana twĩrĩ harĩ thigari igana rĩ, thigari ithatũ igũkĩoya tũgeca hau igwĩka ũna ũũ. No na waru rĩ, gĩkũnia gũtiaga kĩmwe kĩorĩte, rĩu kĩrĩa wĩkaga nĩ ũkahakikia kĩrĩa kĩũru ũkehutia gĩtigathũkie ngũnia ĩrĩa yothe. Tũkĩrĩkia tondũ ndenda uge ũhoro na ndũkanine ndagĩka ĩmwe, ũrutithania waku wa wĩra na president, nĩ kũrĩ andũ marauga nĩ aroneka hihi ta wa baria mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, na akaoneka ta hihi angĩgĩa na ngũrani. Na ndagĩka ĩmwe tu na ndikũria kĩngĩ iyo. President William Ruto na niĩ tũhiana ũguo, tũrĩ arata gĩtĩ kĩa mbere, nĩ ndagĩkwa na mũkũngũ tũciraga o mũthenya kĩroko ndauma gũkũ hĩtũkagĩra gwake tũkanyua cai tũkorania, ũgũtinda kũu tũkaria ngĩinũka hwainĩ ngahĩtũkĩra gwake thimũ twaragia makĩria ya maita ikũmi. Ũngĩrora wĩra ũrĩa nĩ ahete, ona rĩu nĩ kũrĩ na ndĩrarĩra kũrĩ anyihanyihĩrie wĩra, na akĩaheaga wĩra tondũ ndĩhĩtia wĩra. Relationship yakwa na president nĩ njega mũno, na nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ngũmũtĩa na ngamwathĩkĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩnyihĩria mũnene wakwa na kũmwathĩkĩra. Na gũtirĩ kawĩra aheaga gakaringa itherũ, nake ngamwenda mũno tondũ wa kwenda nyũmba ĩno itũ. Hau nĩho tũhotanagĩra mũno, nĩ endete nyũmba ĩno itũ na ndangĩenda kũigua handũ nyũmba ĩno itũ ĩrahatĩrĩrio. Na rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ ndingĩona hatarathiĩ wega, ndamũkora twaria nĩ tũiguithanagia na tũgeka atĩa, na tũgathondeka. Na ndĩna mwĩhoko ithuĩ tũtigakorwo na thĩna na president, tũkũruta mĩaka ĩno ĩtano tũrĩkie, Ngai atũteithĩtie tũcoke kũrĩ andũ hihi mangĩgĩtĩkĩra gũtũiguĩra o rĩngĩ, matũhe ũkĩre ũtongoria rĩ, ningĩ matũcokerie.
tondu kimani wa ichumwa ni jaba ya nyumba ino itu ni mwanake mugi uri urume no taguraga guwe na muno muno ni erete nyumba ino itu na ngoro yake yothe na hari andu ara dinao ni mwe mwanake ura deho kaire nyumba ino itu ria itari ku ngikikorwo nyumba gari teruraya njiraga kimani ni ndathi ikagia ritho na wikari ohingurite gutu unore maundu ma nyumba ino itu ungiona kaundu gatarathie wega ukanjigira kimani wa ichumwa ni jamba ya ruriri ruru rwitu na ni mundu nie ndimwihokete nake uguo ni ruriri na ni menyaga na ni njui kimani ari mwariine yo nie ngomaga na ngomorota tondu guti undu ngihitana tondu ndangitikiria ndeto cia ngaithi na ndangitikiria andu acio moke guthukia nyumba itu kana moke gutuhatiriria choka njuga ni wega njiganire biuri jaba yitu etago sesbarire uraturoga nake barare ya kahua mutimia jabo taribuo ya na nuwe tuwa huli nake katero ishi kule meru mutimia wafatanga ya mutimia wende tenyo ubeno hito na kenda bururi wake utagiguru na utagiendi yuguwa ya akoro wali hau te umili ya watu wete kilika president inake ya kiuga kemanine jaba marida ne jaba ni yedete kanyana wende pita president lakini tuto miadwa shio hadu hau Rinyo tuwa tumida kimani wa ichumwa na tukituma sesi balide nye nge iganera na kuwela kuwela nwa nyumba itu kutile dhena mungu shio nadi wakadri kari ne itu kutile gai dhige koro kuo na kutile hadu wangi wana kanya no mauduma shio mage mage uvitha nilia nyoksi dhe tali utuwe na iti siya mbuge itale modu hadu maku ile hake maki ingato ni ingoti kutile kudula no kengi kikato kutile IBC kwa wada toishu no shi uvitha nilio lewega ningiri tukirie kuruga mehaka na kugaya consistencies tondu katiba yitu ya Kenya yugite atiriri thutha wa githurano miaka 10 nginya miaka 12 ri kugiye na nduru ya guthiururuka ya kuongerera consistency na gucenjia guku gwitu gitarogea gatagatiri no twenda tuongererwo consistency nyingi muno consistency no ya ya ruirori no twenda gayo maita matatu nigetha andu aitu mateithike tukahota kukoya mbeca cia CDF andu makioja ci tukakona andu aingi consistency ito ya thika ri ni nene muno ni tukwenda igayo consistency ya kieni ri na kuria mathira ni tukwenda igayo consistency ya kiharu no twenda igayo guku Nairobi no twenda kasarani igayo na Roysambu koguo ithuĩ ta nyũmba ri ni he bata muno uhoro ũcio wa IEBC wĩiguithanĩrio nĩgetha kwanjie gũthiũrũrũkwo nĩgetha ndeto icio ciarĩrĩrio tuone kana nĩ tũkuona icigo ingĩ hihi ikũmi kana ikũmi na igĩrĩ cia mbunge tondũ icigo icio cia mbunge nĩ ciũkaga na kaũndũ we tondũ mũmbunge heagwo mirioni 150 tũngĩongererwo constituency ikũmi rĩ icio nĩ bilioni 1.5 o mwaka mwaka ĩtano nĩ 7.5 billion kwoguo niĩ njuge atĩrĩ mĩario nĩ ĩthiĩ na mbere no ni twa na kimani hauni ndi na bara bari ndi ari hauni bo ndi muiganu ona ndi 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 muria na ki mararia to ni ju tuti gihinyiririo kimani wa chungwa ari hume na ses barire ko gumi ari ona ndi na bere kire ga ciara ni suko ngithia